Hede igogona ria gukunguira muthi wa ihoto cia andu riria rigwikinyitio ni andu matiganite hamwe na muikariri giti wa Kajiado magavana Josephat Nanok. Ikundi kia Amnesty International kigite gicunji kinene kia Kenya moigite ati ihoto ciao ni irarumbuiyo kugerera gatiba ya bururi ona gutuika Kenya ni umwe wa mabũrũri maria matari marahinya hari kuhimbiria ihoto cia muingi. More women have garnered political seats, though a lot more needs to be done on this front. More girls are in school. Elections are regular and predictable. More Kenyans can purchase property freely. Umwe wa aria megutura maririkanitwo ni kuruirira ihoto cia bururi uyu ni Mutungatiri Timothy Njoya uria watungirio minyamaro thirikari-ini cia President Kenyatta na Moi akiregana na gatiba iria ciathagaga gugutereba bururi muingi utamenyithitio. Ndahurwo Moi ni mugi muno akiuga riu ri ninda thondeka committee IPPG ageta andu akwa aria maranumiriria ingi ageta mathakarwa na Kibaki Onyango ageta ingi muno akimera ukai tuthondeke committee mwe ya kanuna nyui nigetha mutuheke katiba aicage charia ya mundu wetwo ya Chigai na aria angi moke mathondeke ura mathondeka ki katiba. Njoya ahonokete ciarera maita matanyihire matatu akiuga minyamaro na mitunda ya kuhurwo na gutemagwo yaterebagwo ni thamiri ciake iria citamwitikagiria gukira maundu magithie megemainie. 1970 ndokona iki kiari kimuvi ukiara na giki gitemegwo na haharo ire ndire gitemegwo etiagoire tondu ni nyiteme na eri na giarage kinuko na gitemege na nda ndenda temegirwo gitigo ndakua no ngicoka after 3 days in ICU kuna hilo bigirioka na tiria bene ngirioka maita mage mere thino wa Moi reure kigiano kia Njoya na thirikari wari ucamba muingi kuona ona mutungatiri wa kanitha anatirikwo ni arumiriri ona gukinyeria kanithani ukumuingata kanitha akwa akinyerero makiuga ati ni tuguthie gwika undu mayuka makigeria kunjeheria na makivuta miaka igana eri na niye ngeheria pulpit kuria St Andrews yare ngimitwara street ini kihujerio ngikiheria gwa kanitha ngigitwara muingi-ini nikio muona nake Moi akimenya ni akuhita kuria ndari pulpit ndokaga no ria ndathire street ini riu ni tukionanire kuo ndikiharo riu ri twaro ari kuria saba makinyita matiba na makinyita waira na makinyita rubia muchimani ora metete getwarithia na mbere kama ko jigehorwo no ndi ona kuri uguo Njoya ni arahinyiriria muingi na kanitha utige gukira mahinda-ini maya bururi uragumirwo ni ndamathia cia ngukumio kuona kihoto kia mundu wothe ni kirathingatwo na muturire wake ndurahatirio ni aria mari iguru wake niguo ukoragwo uri mworoto munene kuri aria matetagira ihoto cia andu. Timothy Njoya akiuga ni wirutiri munene ona kuiga thamiri ciaku ci moyo niguo gutetera aria marahatirio. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani.